Ni thukuru wa muthingi wa Kakamega. Gorofa-inĩ ĩno nĩho thabarĩ ya mũtũrĩre ya arutwo 18 ĩrakinyire muthia, na rĩu ithiũrũrũkĩirio nĩ maabitha kuma honge itiganĩte cia ũthuthuria makigeria kũrigicũra kĩũria kĩa hihi nĩkĩ kĩrahanĩkire. Kũratuĩka atĩ kũrarĩ na mũhatĩkano na mũrangano wa arutwo njĩra-inĩ ya gũikũrũka kuma irathi-inĩ marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũinũka, ũndũ ũrĩa rĩu ũtigĩte bamĩrĩ igĩcakaya ciana ciao, gũkũ bamĩrĩ ingĩ ikĩamba hema thibitarĩ-inĩ kũrĩa ciana ciao irahonia nguraro. Nitamkumbuka kama mtoto wa Kate. Alikuwa mtoto very active, alikuwa mtoto mchangamfu. Hata nashangaa brother yake anashangaa Kate ameenda wapi? Anashangaa Kate ameenda wapi? Yakiamka tu anaamka kiuliza Kate. Nimejiuliza maswali mengi sana. Ung'ang'ana na mtoto akiwa mdogo, upande naye milima na mabonde kupigania maisha ya mtoto wako. Alafu wakati ambao unatarajia kuanza kuona mabadiliko ya mtoto, kifo ya ghafla inatokea tunamchukua. Kurumirira gutherema kwa riboti ya mutino ucio, munini wa President William Ruto niacerete thukuru-inĩ uyu kuria anĩrĩire atĩ thukuru uyu kũhingwo kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe nĩguo gũtemera njĩra mĩhang'o ya ũthuthuria. Fellow Kenyans, in order to allow for a full investigation into the incident, the school shall remain closed, as has been announced by the Cabinet Secretary, until Monday. Ũũ nĩaugĩte atĩ thirikari nene nyitanĩire na thirikari ya kaunti nĩ kwambĩka mĩtaratara ya kũnyitĩrĩra bamĩrĩ iria ciothe ihutĩtio nĩ mũtino ũyũ. Serikali ya kitaifa na serikali ya kaunti tutaungana kuhakikisha kwamba yale yote yanayohitajika financially and every other arrangement, serikali za kaunti na serikali ya kitaifa tutashirikiana ili tuweze kugharamia hiyo shughuli yote ya kuwapa hawa watoto wetu nafasi ya kupatiwa safari ya mwisho inayowafaa kama watoto wetu. Minister wa gĩthomo George Magoha onake nĩacerire thukuru-inĩ ũyũ na nĩareganĩte na riboti ĩrĩa ĩramũrĩka atĩ mũtino ũyũ waya gũkorwo ũracũngĩrĩirio nĩ namba nene ya arutwo arĩa marĩ thukuru-inĩ ũyũ, na kuga harĩ na kĩhumo kĩa mũtino ũyũ kĩrĩa gĩbatiĩ kuhidhurio. The head teacher here was very much in control of the numbers when I was here. So nobody is going to tell me that, oh, well, the children started running on their own. That is hogwash. Kwa ihinda rĩrĩ arutwo 46 nĩo marahonia nguraro, na gatagatĩ kao arutwo 8 marĩ thibitarĩ-inĩ ya Kakamega Referral kũrĩa marathi na mbere na kwamũkĩra ũrigitani. Wa Jerome Meta, Inooro TV.